articulated network. Aikari aya a gĩcigo gĩa Thĩka taũni maikĩtie mateta mao hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka gatagatĩ ka anyiti itemi na kambuni ya gũtambia maaĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ ya Thiwasco, kũrĩa maugĩte matirĩ maranyotoka makĩenda kambuni ĩno yararamio na nĩgetha ĩhote gũtambia maaĩ maingĩ ona makĩria. Korwo Thiwasco no ĩgerie kũhanyahanyũkia tondũ population ya Thĩka ĩrakũra ũtukũ na mũthenya na maaĩ nĩ marabatarana mũno. Marore mita kana nĩ ĩrariki kana nĩkĩ kĩragĩtũma ngĩrĩhe mbeca ta icio, na tũtirahũthĩra maaĩ nginya ma gũkũ, turahũthĩra ma mbura na ona tũkĩhũthĩraga mita no ĩrathiũrũrũka. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno akiuga nĩ mambĩrĩirie kwarĩra mĩbango ya kuongerera mũigana wa maaĩ gũkũ Thĩka. Kwĩna project ya Thĩka Gĩthũngũri water and sanitation project ĩrĩa tũrateithĩrĩrio nĩ the Sustainable Infrastructure Finance DSIF, na project hiyo nĩ ĩrĩ at advanced stages nĩ tondũ detail design kũrĩkĩrĩra rĩkĩrĩra na nĩtũreterera atĩ mũico wa mwaka ũyũ tenderinĩ gũkũ ĩgĩanjia gwĩkwo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya maaĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Joseph Kibu akiuga nĩ marabanga kuongerera kambuni cia maaĩ mbeca nĩgetha gũtigĩrĩra aikari a Kiambu nĩ makinyĩrwo nĩ maaĩ matheru na ma kũigana. Na we as committee nĩ tũrageria kũmahe support iria othe marabatara. Tarĩu hena kambuni imwe ũrakora nĩ cirenda kũgwata Limuru, Kikuyu, Gatũndũ na Karuri, kambuni cikoretwo cigĩka ũru. Thĩna wao mũnene ũgakorwo nĩ thitima ĩgakorwo nĩ ĩroka igũrũ na magakorwo andũ aingĩ nao matirarĩha maaĩ. But we as county tũrageria kwaria na executive ũrĩa mangĩhota kũmanyitĩrĩra. Kĩgomano kĩa mwaka ũyũ kĩahĩtũkia atĩ mĩtaratara yothe ĩrĩa yarĩirwo kũnyotora Thĩka nĩ yakinyanĩra. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thĩka, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.